woi gaye muini wa nyimbo cia gutwara andu matuini wigatu ugwitwo Dennis Njuguna kana Sukura ya Nairobi woi manie yumiritie na gatariria uria aina muragwo thende kirumaniririo ni thuri iria maturanagia nacio riria ari umwe wa imwana iria sikaraga mikiraini ya njira kuria Nairobi gatagati akihungwo mahuri ni mukakezia Sukura yugite ati riria okire guku gicuka ria mbere ati anyitirwo ugeni ni githuri kiho kiari na marasta kiria kia muonereirie kuria ekurutagia kuria ena kamwana kangi mari nako na thutha wa kuria ri githuri kiu gikimacaririria handu ha gukoma irima ria turitwo mahwa thiini o riri makomete kindu ta thaa thita cia utuku ati Sukura agurumukire agikora e muohe moko makahatirwo gatagati ka maguru o ati thende ciyambite ta cia muithiramu akihoya riri ringi ri akiigua muti wahatiririo karima-ini gake ka mai na tondu ndakiri na uhoti wa kwigiririria agikireka agithegetho nginya githuri gikeigania sama na oho akoiga ati ona kamwana kau mari nako ati ona kori no gakorirwo gagithegethwo thendex yamenyaga uhoro wa gays ndio uhoro ucio wa gays ndaginya na yobiri ndambire nginyitwo ni maundu macio muno gakoraga ithuĩ tondũ twarĩa ndarĩ mwana kana kanini nĩ twanyitwo gũkĩa hinya nĩ mathuri marĩa mekũu amenya he mũndũ tarĩa ũraiga gays ũrauga ũhoro wa ainamũri ainamũri thende ndiũĩ andũ matũinamũraga arĩ ũinamũre ũrĩndĩ ndikĩinamũragĩtwo nyine mũragĩtwo matukũ maigana ũna no amenya rĩu ndarĩ mũnini na gũtirĩ ũndũ ingĩekire ndiarĩ na ũndũ wa gwĩka na nĩ njũkire mĩciĩ ene tondũ kũu nĩ mĩciĩ ene Nairobi yarĩ na ene kuo ona rĩu arabu twĩ tũmwana tũingĩ tũkire twĩ tũmwana twĩrĩ ona kau kangĩ bado no kainamũrirwo bado ũgwĩka atĩa ndĩ ndahũraga ndore ũrakwaratheka karĩ mũndũ endaga na nĩ mathuri manene mena rasta ndekire å guo ä puoka Nairobi å guo rĩ harĩ a bomb last rĩ hau gatagatĩ-inĩ hena barabara ya gũthirwo ngai barabara ĩrĩa yakumĩra harĩa Uhuru Highway barabara-inĩ ĩyo gatagatĩ rĩ nĩ hande mahũa rĩu nĩo andũ acio makomaga aingĩ makomaga hau na andũ ngĩmamenya nona rĩu twakinya Nairobi rĩ njama ũmwe rĩ tondũ nĩ twagire irio mũno rĩu njama ũcio nĩ athire agĩtuo nĩ irio cia kũrĩa handũ marĩ andũ ararĩ ũmwe rĩu hau twathire rĩ twakorire njama ũngĩ tũkĩrĩa tũkĩhũra njama ũcio agĩtwĩra atĩrĩrĩ mwĩna andũ a gũkoma acarutire nona ithuĩ tũrĩ ageni gũkũ njama ũcio agĩtũtwara handũ tũgũkoma agĩtũtwara handũ mahua rĩ mahua thĩinĩ tũrĩte irima akaingĩra mahua thĩinĩ kũrĩa gatagatĩ nona tondũ nĩ macabara ithuĩ tũkĩigua twĩ sawa ithuĩ tũgĩthiĩ hĩ gũkoma kĩndũ ũtukũ thaa thita rĩ ndaiguĩte moko makwa manyitanĩtie ũũ na magũrũ kaĩ ndaigua kĩndũ gĩ thĩinĩ na gũtirĩ ũndũ ingĩka njama ũcio ndagĩkũmoreria kanũma we ũngĩka atĩa tiga weterere arĩkie ũrĩa areka ngĩribotera ceceni ya Museneneko kuma haha thĩinĩ wa YouTube gĩkũria na gĩtiotike wa gũsubscribe gũcia na gũkomen kenda wa video ĩno na ndũkariganĩrwo nĩ gũtũrũmĩrĩra thĩinĩ wa TikTok na Facebook Museneneko niĩ njĩta Museneneki wĩgatũ.